Athaki aya a mubira wa maguru manyitanĩire kanini na kanene mĩhang'o-inĩ ya gũtheria kĩharo kĩrĩa gĩtuĩkaga nĩ gĩa gwakwo stadium na njĩra ya kweheria nyeki na arĩ mone gwa gũthakĩra kĩmera gĩkĩ. Matarĩirie mekĩte ũũ kumana na gũthũkanga gwa kĩharo kĩrĩa mathakagĩra kĩa Ngong'o, ũũ atĩ nginyagia rigi imwe nĩ iratĩrio kumana na thĩna ũyũ. Kĩharo kĩmwe gũthakĩra ikoretwo ĩ challenge nene mũno, tondũ nginya mathaa kũgayana ikoretwo ĩ challenge nene mũno. Rĩu hagakorwo twakinya Sunday na Saturday nĩ gũkoretwo kwĩna maũndũ maingĩ mũno, andũ makahĩtania to kĩharo nĩ kĩmwe na mathaa gũtirĩ, na o mũndũ hatirĩ mũndũ ũrenda gũthaka mathaa mangĩ, mũndũ arenda thaa 8 thaa 10. Tulikuwa na games za ligi but haziwezi chezwa because ground it's not playable. So the main reason tuko hapa ni wachezaji tumekaa pamoja na leaders wetu, tukaona the best way ni ku make this pitch at least playable. Na it's so hazardous kwa sababu unapata hata wakati mtu anacheza, mimi kama player I was playing jana friendly match pale, na unapata inafanya hadi kifua ya watu ku breathe that hiyo vumbi imekuwa so challenging. Na kuona kĩharo gĩkĩ gĩtũrĩte kĩigĩrwo mbeca keheri-inĩ nĩ thirikari ya Kajiado, ĩndĩ waki kana ũthondeki wakĩo ndũkinyanagĩra, maugĩte nĩ mehotorete kũng'ethanĩra na arĩa mabatiĩ kũrũmbũyania nakĩo kĩwatho. Hiyo shida ya kwanza ya my contractor ndio tunataka tumalize, ndio hata in case kama next governor atakuja hata kwa manifesto yake kwa campaign, akikuja tuambie atatutengenezea hii uwanja, asikuje na empty promises. Swali ya kwanza tutamuliza ni kama ile vita ya macontractors imeisha, because hakuna kazi inaweza endelea hapa kama hiyo vita ijaisha. Thĩna wa iharo ciĩgwete ũkoretwo arĩ kĩronda gatagatĩ-inĩ ka irabu matũũra-inĩ matiganĩte guothe bũrũri-inĩ, thirikari cia matũũra ikĩũrio kũgacĩrithia iharo ici. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngong'o, Kajiado ya rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ.